Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ rĩu nĩ gũkoretwo na kambi ya ũrigitani kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa ĩteithĩrĩirie andũ kwamũkĩra motungata ma ũrigitani hatarĩ marĩhi, na imwe cia kambuni iria itabanĩtie mũtaratara ũyũ nĩ kambuni ya ũtambia wa maguta ya KPC. Ona kũhana oro ũguo nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyeri akiuga mũmbunge wa Nyeri taũni NGUNJIRI Vs nĩ ararũgamia kambi ici ona gũtuĩka mũmbunge NGUNJIRI augĩte ndarenda kwĩingĩrania na mbara cia mũnini wa gavana. Rĩrĩa ngũcoka ngandĩkĩrwo marũa ta maya ma kũrũgamia ũtungata ũcio ũkinyĩre andũ marĩa moimĩte kuma mũheshimiwa ũthurĩtwo nĩ andũ na no agacoka na nĩ arĩcoka gwĩtia andũ aya kura no ngari nyitwo nĩ tha nyingĩ mũno. Ngucanio ici nĩ ciatũmĩte kambuni itiganĩte nene ciecirie kweheria ũteithio wacio kaunti-inĩ ya Nyeri itanahakwo ndoro nĩ ũteti ũrĩa ũrĩ kuo, ta ũrĩa abitha mũrũgamĩrĩri wa KPC aratarĩria. Tukienda Eldoret hamna siasa, tukienda Marsabit hamna siasa, tukienda Mombasa hamna siasa, tukienda Kilifi hamna siasa. Mwatakaje nyinyi wa Kikuyu? Naomba mniambie leo kabla sijaondoka mnataka nini? Tomo ingi wa kaunti ya Nyeri ũkwaga gũteithĩka na motungata matiganĩte, ateti akuo maga kũnina ũteti ona kaunti-inĩ ya Murang'a rwĩmbo nota rũrũ. Dada Banisa alikuwa amepeana milioni 5 Murang'a. Watu wa Murang'a wamezikataa sababu ya siasa. Sisi tunataka wananchi wasaidike, mwalete siasa za nini wa Kikuyu? Rĩu mũingĩ wa gĩcagi gĩa Kiawara waekũrwo nĩ ciringi milioni 10 iria cingĩrahũthĩrirwo kwagĩrithia motungata ma ũrigitani. Ngucanio ici ciaga kĩhonia ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Naombeni hospitali ya Kiawara muombe, maana pesa zikirudi treasury hazitarudi tena Nyeri. Naomba muombe kabla Juni ifike. Mwisho wa Juni hizo pesa zitatembea, na zitembea hazitakuja Kiawara. Mbeca icio nĩ iradura mũno na nĩ ndarĩria mũnene wa pipeline ndamwĩra nĩ ngũgerania o ũrĩa ingĩhota mbeca icio nĩma itigatuĩke tũrahetwo milioni 15 ituĩke nĩ ciorĩra nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Ũteti nĩ wakĩrĩirie icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, ateti a ikĩro ngũrani makĩanjia kwĩyarĩra na kuha mũingĩ o tene mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka tũrorete, ĩndĩ marorio matikareke ũrugarĩ ũyũ ũhutie mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na mĩhuko ya andũ a wendi mwega. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.